Muthenya umwe tu mbere ya mendekithia ma kuhagura gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na munini wake Dr. James Nyoro mategemanio bunge-ini ya kaunti no, uteti guku uronekana guthiukioyaga mwerekera mweru, na riu kiama kia Jubilee gikiingirira kugeria kuhorohia ndugamano cia kiutongoria, na umuthi MCAs aguthukio matanyihire 32 hamwe na gikundi kiangi aguthurwo ni magwathitwo mekinye wabici-ini nene cia kiama kia Jubilee niguo maheo murugamo wa kiama wigi mendekithia maya. Kiama gitirenda kugia na divisions tondu wana motion ici ciathii na mbere ni hende bunge ya Kiambu igwatukana na gatagati, no riu ni twagia na mwario umwe ate gutire motion ita icio igakorwo ciikuo. Kiama kia Jubilee bati gitingi dictate uria turiugaga thiini wa Kiambu County Assembly. Ithuĩ no ithuĩ athure na ni turi kindu gitagwo standing orders iria citungaidaga. Koguo mundu kurugama haha kuga ati motion itigathie na mbere, motion no kinya ingithi na mbere tondu iyo niyo order ya County Assembly ya Kiambu. Ati muthenya wa rucio Waititu akaria mucie takoi akarare muhagure na uthiu gutiri undu uguturugamia no tuguthie na mbere tondu tu Waititu turathura ni mehia maria mothe ekite. No ni kugeire na ciuria nyingi ciegimaine na mucemanio uyu, na irua riri riria riratumirwo ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju rionania ati MCAs aguthukio no maretitwo, no gavana Waititu ni agwikinyetie thiini wa mucemanio uyu hamwe na amwe a MCAs aguthurwo. Yes, makiria ma 40 that nominated na makiria ma 10 no elected, na acio tuka kuthikiriria no turetitwo turi othe na itetu acio moka ni aria makwenda kuona mwena wake moria kurauga. Mucemanio ni nduma mwitane ugwititwo section of members aria mena issues iria mekwendaga gwika. Ageria kuhurira ndagitari Nyoro no Nyoro ni arega guka monane nao tondu ni akimera we gutire handu araiganana na process ino ni ya assembly. No angi matige guka na maundu magwiciria ati ni meku distort attention ya rucio na biacara iria ikuo rucio thiini wa assembly. Koguo ithuĩ ni tugathie mijadala itu ni gathi na mbere, ni tukarikia aria matagoka matigoka, but we must follow the calendar of the Assembly of Kiambu. Ndugamano hiyo ironekana riu gukorwo ihandite gatagati ka miena iri ya MCAs aya na aria matanekinyia kiama-ini makihinyiriria ati ni magutindikana na riendekithia ria kuhagura Waititu amu mari na mahoya kuma kuri muingi. Turi na over 200,000 residents a Kiambu marehete petition yao makienda turore mawendekithia mao thiini wa motion icio igoka rucio. Tuthondekete mutaratara witagwo watertight case na kinya evidence yothe twinayo, koguo tutirona Waititu akihota kwirisha. Ni Waititu etwo na Nyoro etwo magie na kindu gitagwo handshake mageithanie, na ni tukumeta kuria bunge nigetha mageithania ithuĩ tuone ni kwagia na handshake na wira wa Kiambu ucoke uria urarutagwo mbere. Riendekithia ria kuhagura Nyoro riaheanirwo ni MCA wa Witeithie Macharia Taki, na rio ria kuhagura Waititu rikiheanwo ni MCA wa Ndederu Solomon Kinothia kiumia githiru. Mirugamo ngurani iria yonanitio ni MCAs a kaunti ya Kiambu ona thengia wa gutabanio kwa mucemanio wa kugeria kumaiguithania nironania mbica ya hihi uria gukahanika muthenya wa rucio thiini wa cikaro, na kuria gutanyitwo gukorwo na ndereti ya kwaririria kuhagura gavana na munini wake. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.